Barabara-inĩ ya Kutus mwena wa Kirinyaga, Michael Njuguna niho ahũragira biacara yake. Mũgarũ na andũ angĩ arĩa mendagia marigũ na indo ingĩ cia kũrĩa, we arekĩra thumu wake makonia etereire agũri. Kũringana nake, andũ arĩa mamũgũragĩra mũno nĩ arimi arĩa mathiaga kũrora mĩgũnda yao mũthia-inĩ wa kiumia. Menderia 400 ikonia rimwe, lakini ukuje na mti yako. Kwa gunia moja ni 400, ukija na nini na mti yako. Ukikosa kuja na mti yako, toka kwenderia 450. Kuri we ino ni biacara arutite kwa ihinda na ndangĩrira, kuona arimi no macokaga kũgĩra rĩngĩ na rĩngĩ, amu thumu wa mahiũ nĩ ũtũmaga ona mũrĩmi akagĩa na magetha mega. Andũ arĩa twendagia thumu matirĩ matwĩra ũru wa thumu, matwĩraga wega wau. Thumu nĩ nyonaga wĩna advantage nene gũkĩra bataraitha, tondũ ũtikoragwo na chemicals. Ũgĩkũria mũmera waku na thumu peke yake, mũmera ũcio ũkoragwo wĩ organic. Arimi nendia thumu marĩ na itanya atĩ watho ũrĩa ũrenda gũtwarwo mbunge wĩgiĩ ũrĩmi ndũnahĩtũkio amu nĩ wa kũhinyĩrĩria mũrĩmi. Ona bataraitha itokĩte tondũ bataraitha irokire kũringana na mĩaka mĩthiru, andũ matene mahũthagĩra thumu. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gwakoragwo na productivity nene mũno gũkĩra thaa ici. Koguo ndĩenda mũndũ ekuga thumu onino tondũ thumu umaga kwĩ mahiũ maitũ marĩa tũrĩmaga na tũmaheaga irio ici nĩgetha ũrute thumu. Mũrũgamo wao nĩ atĩ mathondekete watho ũcio marĩ na itanya rĩa kwĩguna o ene tondũ kwa ihinda iraya thumu wa mahiũ tũirio ũhũthĩkĩte na matirĩ mona ũru waguo. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.